rĩrĩa wĩna mũrimũ ũcio wa diabetes kana nĩguo mũrimũ wa cukari rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩu mũthurĩre waku wa irio okorwo already wĩna cukari rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana atĩa na twambie twĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩongagĩrĩra cukari ndiyo kana nĩ ũkũririkana mĩthemba ĩrĩa ndĩraugĩte harĩ video-inĩ ĩrĩa ĩngĩ mĩthemba ngũrani ya irio okay ya nutrients nĩ kũrĩ carbohydrates nĩ twarĩtie ũhoro wa protein nĩ twarĩtie ũhoro wa fats na nĩ twarĩtie ũhoro wa the micronutrients iria nĩ vitamin na minerals madini okay na rĩu harĩ mĩthemba ĩyo ya irio rĩ nĩ kĩongagĩrĩra cukari kana nĩ kĩhaicagia cukari thutha wa mũndũ kũrĩa especially mathaa merĩ after kũrĩa ĩrĩa twĩtaga postprandial sugars okay kĩrĩa kĩongagĩrĩra cukari nĩ carbohydrate ya thĩyo ĩtuagwo mũthemba ũngĩ wa cukari wĩtagwo glucose harĩ thakame-inĩ na glucose ĩyo rĩ mwĩrĩ waku ũhũthagĩra glucose kwĩhe hinya kana gũthondeka energy nigetha ũkorwo ciĩga ciaku nĩ cirarani wega kana nĩ ciraruta wĩra wega ũgakorwo hihi heka wĩra ũkũrutaga hihi nĩ ũraruta wĩra o ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩruta ũgakorwo atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrakorwo na hinya wa kũigana wa kũruta wĩra ũcio ũraruta na okorwo cukari ũrĩa ũthondeketwo thutha waku wa kũrĩa nĩ mũingĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta no nginya cukari ũcio ũrutwo thakame-inĩ tondũ ndũngĩikara thakame-inĩ yaku cukari ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ na wĩ thakame-inĩ yaku mũndũ agĩaga na condition ĩtagwo hyperglycemia ĩyo nĩ kuuga atĩ cukari ũrĩa wĩ thakame-inĩ yaku wĩ igũrũ mũno na cukari ũcio ũngĩthiĩ thĩ mũno condition ĩyo ĩtagwo hypoglycemia okay ũguo cukari rĩrĩa warĩa no nginya weherio mwĩrĩ-inĩ ũguo nĩkĩ kĩongagĩrĩra cukari nĩkĩ gĩtũmaga cukari ũcio wambatĩre mũno rĩrĩa warĩa nĩ carbohydrate na nĩ kũrĩ andũ mamenyerete hihi nĩ warĩa mũgate na hihi wanyua gĩkombe gĩa cai wacoka warĩa maybe kĩndũ ta ndũma okay kana hihi ngwacĩ rĩu harĩ irio icio ciothe nĩkĩ gĩkuongerera cukari ũguo ningĩ nĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ tu understand mĩthemba ngũrani ya cukari ĩrĩa yumaga kũrĩ irio okay kĩndũ ta hihi okorwo nĩ warĩa ngwacĩ kana nĩ warĩa mũgate tothi kana hihi nĩ warĩa ngima kĩroko kana hihi warĩa mũcere kĩrĩa gĩkuongerera sukari waku harĩ icio dimension hau iria twĩtaga carbohydrates mĩthemba ĩyo ya irio twĩtaga carbohydrates nĩ yathĩyo irio icio ciathĩyo cituagwo glucose okay na glucose nĩguo cukari ũcio ningĩ wathiĩ mwĩrĩ-inĩ no nginya wongerere cukari okay cai ũcio wanyua rĩ wĩna mũthemba onaguo wa cukari okorwo ndũnongerera cukari ũyũ tũgũraga supermarket kana nduka-inĩ tũkongerera cukari ũcio tuongagĩrĩra cai-inĩ wĩtagwo sucrose okay sucrose ni table sugar ũrĩa wongagĩrĩra hihi cai-inĩ kana mĩthemba o harĩa ũrĩa ũngĩkorwo wongagĩrĩra wĩtagwo sucrose ona ũcio nĩ wambatagĩria cukari wa thakame wathiĩ mwĩrĩ-inĩ waku cai ũcio ningĩ rĩ nĩ uma na mũthemba ũngĩ wa cukari okorwo cai ũcio wĩna iria rĩ iria nĩ rĩrĩ mũthemba wa cukari wĩtagwo lactose okay lactose nĩ milk sugar cukari ũrĩa ũkoragwo iria-inĩ ũguo ũkĩrĩa ũrarĩa no nginya wĩyũrie nĩ ndanyua gĩkombe gĩa cai ũyũ wĩna cukari ũguo ĩyo nĩ number 1 ya mũthemba wa cukari ũrĩa ũkuongerera cukari waku postprandial kana after kũrĩa okay hena mũthemba ũngĩ wa cukari cai ũcio hihi uma na iria tũgwo rĩna mũthemba ũrĩkũ wa cukari lactose okay ũguo hau ningĩ cukari ũcio nĩ ũkuongererwo wambambatĩre nĩ ũndũ wa lactose ĩyo cai-inĩ ũcio ningĩ nĩ tũuga hihi nĩ warĩa tothi cigana ũna tothi icio ciĩna kĩ ndiũ kana nĩ twĩciragia ũhoro wa ingredients kana kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa gĩthondeketwo na kĩ okorwo tirio natural okorwo nĩ kĩndũ ta mũgate rĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ mũgate ũcio wathondeketwo na kĩ mũgate ũyũ rĩ nĩ ũthondeketwo na kĩ na mũtu githĩ tiguo ũguo hena carbohydrate hau mũgate ũcio hihi wĩna cukari in fact ndiũ mũgate Kenya ĩno ũthondeketwo ũtarĩ na cukari nĩ gũkorwo na cukari waguo handũ hau nĩ hagũkorwo hongereirwo cumbĩ ũguo okorwo wĩna thĩna wa hypertension kana
pressure ya thakame kuhanyuka muno, na no urore video ya hypertension hari video ria tura uploadete hau mbere-ini. Okorwo mugate ucio wina cubiri, ningi no ginya umenye pressure yaku ni gukorwo ya affected. Mugate ucio hihi ni urekeretwo iria, uguo overall ri tothio yaku ya mugate wina yo ri ni hari kiwango kiria ikuongerera cukari waku after gutheo mwiri-ini kana thutha wa gutheo hari mwiri waku. Haya, ni kuri mundu ungi ningi ukuongerera matunda hari breakfast iyo kana hari irio icio cia kiroko. Matunda makorwo na muthemba uriku wa cukari? Fructose. No, tikuga ati matunda ni moru, no uria urapea kana uria urabanga irio ciaku. Okorwo no anywa gikombe gia cai, no aria tothi, no ongerera ndoma kana ngwaci hau, no ongerera matunda. Indo icio ciothe no nginya umenye ciena muthemba uriku wa cukari, na kana hihi muthemba ucio wa cukari kana uko hena cukari ni ukwambatĩria cukari waku wa thakame thutha wa guthio mwiri-ini, kana ndukwambatĩria cukari waku wa mwiri-ini. No waria breakfast yaku thenya-ini no oya gikombe gia cai, no waria ringi na maybe tothi, kana waria na ndoma kana ngwaci. Riu hau naho ri tuga irio icio ciena mithemba iriku ya cukari kana ya thio ri, content ciacio ni iriku? Kiure kiuria agirwo ni kwiyuria. Ningi tuthie ranji ri no waria mucere wa white kana hiyo no kono wa brown, waria na mboco, wacoka waria ki hihi vegetables. Okay, vegetables no ikorwo hihi ni matharu kana ni terere kana ni kabici, o irio rikorwo hihi ucagurite. No ikorwo ni nyanya utukanitie na ici cietagwo cucumber, okire ungikorwo ucagurite he cie vegetables ciaku. Now lunch iyo yaku ri tuga hena mucere, hena mboco na hena vegetables ciaku. Kiwango kia irio icio ri kigana atia? Tondu haha hena mithemba ngurani ya irio, githitiguo. Now mithemba yo ngurani ri hari gathani gaka gaku ri kana thani ino yaku aria makona nene ri ira occupy space igana atia? Niki kingi kuri kiria kingi? Vegetables itiongagirira cukari, no ni hari mithemba ya vegetable ingiongerera cukari ni undu wa fructose. Okay, kindu ta karati no nginya kiongerere cukari, no mithemba ino ya mboga ta cia green uguo, matharu, terere, mathibinachi, macio mationgagirira cukari. Okay, uguo macio nimo vegetable mithemba yo ya green kana kabici, no sana yo ya green niyo yagirirwo ni gukorwo at least half of your plate. Yani ona no ikorwo more than half kana makiria ya nuthu. Uguo ni kuga ati wango kiria, yani portion iria nene yaku ya thani yo urahuthira ri kana ya meal yo yaku ri ina vegetables, na vegetables icio turoga citiongagirira citiongagirira cukari. Haha hangi portion ino ingi ya thani ina ya mbere ri ina carbohydrate. The main carbohydrate hau igukorwo iri mucere ucio. Mucere ni pure carbohydrate, uguo iyo no nginya yongerere cukari waku. Uguo kuringana na kiwango kiria wagaya kana wasavu thani-ini yaku, kiwango kiu nigio gikuga ati kana cukari waku ni ukuongerereka kana cukari ucio after gutheo thakame-ini, after gutheo nda-ini yaku, kiwango mucere ucio kana kiwango kia mucere uria ukurite gitikuongerera hihi thakame kuri percentage area nene kana na percentage area nene. Thani yo yuma na kingi yuma na mboco. Mboco kaingi ni turiganagirwo ni ina carbohydrate content. Riu ri mboco ici cie ranji-ini yaku haha wina mucere, mboco na vegetables ici cia green ri, mboco ici ciena carbohydrate content. Uguo ugitara onokorwo ciena amino acids, it's a plant based protein, no ina carbohydrate content. Uguo ugitara mithemba iria ya irio uraria iko affect kana igutuma cukari waku wongerereke kana affect cukari waku after guthia irio na cukari ucio guthie thakame-ini. Ugitara mucere no nginya utare no nginya utare mboco icio. Mboco icio ciena carbohydrate, ndengũ icio ciena carbohydrate, minji ciena carbohydrate, no kiwango kiria kinene kia irio icio ni protein. No tikuga ati hatire carbohydrate. Uguo korwo wina murimu wa cukari no nginya ukarora thani yaku, ukarora mithemba iria yothe ya irio waria ri niki kina carbohydrate na
carbohydrate iyo iko affect kana ikuongerera cukari waku kuri kiwango kigana atia. Okay? Now, hari gu control cukari ri tutanathie kuri indo cietagwo micronutrients. Hari gu control cukari uyu waku ri ugu plan irio ciaku atia nigetha cukari ucio ndukongerereke muno. Okay? First of all, hari ku balance irio ciaku okorwo wina murimo wa cukari. No nginya o irio raria. Okay? And I would advise even for snacks. But snacks okorwo raria matunda memuike to nginya makorwo paired uguo go advice. No, the major meals. No nginya hagakorwo hena protein na no nginya thani kana hari meal kana hari irio icio ciaku uraria kiwango kiria kinene gia kirio kuria gigakorwo kiri mithemba ya vegetables. Na ni vegetable iria cikoragwo cie the greens. Okay? Matharu, spinach, terere, icio cia green cigakorwo nicio nyingi. Onokorwo ni cabbage na cabbage ndikoragwo na problem tondu ni ri fiber. Uguo wira wa vegetable icio first of all ni ciri fiber. Wira wa fiber tiga gututeithia tuthie kioro kina consistency kana uria gikorwo kiagirirwo ni gukorwo kiri nigetha gitigakorwo gikiomo muno ningi nigetha tuga develop condition iria ingetagwo constipation iria ni gukorwo na kioro kiumu muno. Na no ungikorwo ati vegetable icio ni cira occupy hari thani-ine yaku ni cira occupy space in area nene, ni hagukorwo tiga gukuhe fiber ni gutuma ati irio iria ciaku uraria citirathio na ihenya muno. Okay? Fiber ni itumaga ni nyitagirira irio ndaini nigetha citigathio hari kahinda kanini muno. Okay? Uguo ciguthio hari kahinda haraihu kuri ungiria irio icio citari na vegetables. Uguo ta meal we gugite ya mucere wina mboco na vegetables.